kumenya okorwo ni tani giti kiria ndiraikarire indangira gikiheanire o Nyandarua to tukiri ambunge angeiki akiuga nie ni tutaratwarana aya aragitwarana nao indangira kiheire umwe wao no twende kuiguo Kamurang'ari ni agakira andu a Murang'a kira kiratumire aingate ndi Nyoro aneane gite giake Siaya handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Nitũgũgĩeterera kuona icera rĩu ũrĩa rĩgũkorwo rĩgĩthiĩrĩra na kana hihi nĩ rĩkinyanĩria muoroto wa kĩũteti kũringana na ũrĩa rĩngĩkorwo rĩgĩtanywo. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atĩtĩrithĩtie wĩyathi wa rũhonge rwa magoti amu nĩruo gĩtugĩ gĩa gũthingatithia watho na kĩhoto ũndũ ũmwe na kũgitĩra ihoto cia o mũndũ iria Akenya mathukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Koome akwaragia rĩrĩa egũcemanĩtie na mũthamaki wa bũrũri wa Netherlands Willem Alexander na mũtumia wake arĩa maugĩte harĩ na bata wa rũhonge rwa magoti gwĩtĩra ruti kana kũgitĩra rũtigathogwo nĩ andũ kana honge ingĩ. Rĩrĩ rũhonge rwa magoti rũthiĩte na mbere kũigwo kĩgeri-inĩ gũkĩrĩkana ciĩko cia ungumania nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kũrĩ acirithania na maabitha igoti arĩa maretia mahaki ũndũ ũmwe na kũingĩrĩrwo kwaruo nĩ honge ingĩ cia thirikari. Rĩu mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atĩtĩrithĩtie rũhonge rũu nĩ rwĩhandĩte kĩũmbe na nĩ rwĩharĩirie kũhĩtana na mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri arĩ nĩ hamwe na kũhũrana na ndamathia ya ungumania. Koome ugĩte wĩyathi wa magoti nĩguo gatũrũ ga kĩhoto na waragania na ũgitĩri wa ihoto cia mũingĩ. Koome ũrĩa kwaragia rĩrĩa gũcemanĩtie na mũthamaki wa bũrũri wa Netherlands ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩake gũkũ bũrũri-inĩ Willem Alexander nĩ ongereire kuga magoti nĩ metirĩtie gũthogwo nĩ andũ kana honge ingĩ cia thirikari na matua mothe ma magoti makinyanagĩrio na njĩra ya kĩhoto na waragania. O nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri na bũrũri wa Netherlands itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa kĩhoto kũrĩ mũingĩ, akiuga kumana na ũteithio wa bũrũri ũcio rũhonge rwa magoti nĩ rũhotete kwarĩra tabarĩra na mĩtaratara ya gũthingatithia kĩhoto arĩ nĩ hamwe na kũmbwo kwa magoti ma mwanya, gũthikĩrĩria macira na ngũĩ cia kĩmũciĩ na marĩa ma mathirĩ manini gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Nĩ ongereire kuga rũhonge rũu nĩ rwĩrutĩire gũthingatithia maiganani gatagatĩ ga atumia na arũme itemi-inĩ rĩa kwambatĩria ũtongoria wa atumia. Icera rĩa mũthamaki Alexander rũhonge-inĩ rwa magoti nĩ kĩonania kĩa wĩrutĩri wa bũrũri ũcio gũthingatithia kĩhoto na waragania, mwathanĩre mwega na gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mĩhang'o ya ũkui matũũra-inĩ ngũrani wa ndini ya Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩtwo kũhũtha thutha wa thirikari ya kaunti ĩno gũthiĩ na mbere na kũhingũra barabara njerũ oro hamwe na kũgacĩrithia iria itaragerekaga hau gabere nĩ ũndũ wa gũthũkanga. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya waki wa barabara ici, gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha augĩte thirikari yake gũthiĩ na mbere na gũtambĩria aikari tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Icio nĩ ngemi ithano cia mwana wa kahĩĩ iria ikaria Mĩrangi-inĩ maugĩire gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha kuonania gĩkeno kĩa thutha wake kũgĩa na icera rĩa kĩwĩra mwena ũyũ nĩguo gũthũrima waki wa barabara njerũ o hamwe na tabarĩra ingĩ iria itarĩ ciakinyanĩrio na rĩu igĩkinyanĩrio rungu rwa thirikari yake. Niĩ nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa barabara ĩno njerũ. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ twanathĩnĩka na Ngai witũ nĩ arokire nĩgetha tuone barabara ĩno nĩgetha twendagĩrie indo citũ tũrĩ haha barabara. Tũrenda okenu mũno nĩ ũndũ wa His Excellency Governor kũruta wĩra mwega gũtũhingũrĩra bara kũndũ gũtararĩ na tondũ ĩrĩ kũndũ kwa arĩmi nĩ mekũhota kũrĩma wega meyonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ atwĩra nĩ egũtwakĩra ndaraca ĩrĩa ĩtũrĩte ĩgiĩte andũ na maĩ marĩa mekuo nĩ megwĩkĩrwo mĩberethi mĩega ĩtarĩ atũkaga nĩgetha andũ mahote kũhũthĩra maĩ mau matarĩ na goro mũno. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya waki wa barabara mwena ũyũ,
Gavana Badirisha augete thirikari yake nĩ hingũrĩte makĩria ma kilomita 20 cia barabara njerũ iria waki wacio ũtarĩ wakinyanĩrio kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi. Ona gatagatĩ-inĩ kũmwe tũrakoraga gũtirĩ bara, ũguo tukaria na mwene tukagũra agetĩkĩra tuhingũre, na ũguo itũra rĩrĩ tuhingũrĩte barabara nyingĩ mũno cia kuma kilomita 23 gũthiĩ na igũrũ, na no tũthiĩ na mbere na kũhingũra barabara. O ihinda-inĩ rĩu okĩrĩire mbunge kuma mbunge ya bũrũri nĩ ũndũ wa igeria rĩao rĩa kweheria kĩgĩna kĩa ũkũria wa barabara cia matũra kuma kũrĩ thirikari cia kaunti, akiuga ũndũ ũyũ ũngĩhanĩka waya kũhotomia mĩrutĩre ya wĩra. Rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ makauga atĩ mbeca iria tũhetwo nĩ katiba cia fuero levy matigũcirekereria, kũu nĩ kũgũithia bũrũri witũ wa Kenya na gũtũma andũ a Kenya mage maendeleo. Na ithuĩ twĩta magavana 47 rĩu nĩ tugĩte tũtigũkira rĩngĩ, nĩ tũkũdai haki itũ kwa niaba ya andũ a Kenya. Kũhungũrwo gwa barabara njerũ mwena ũyũ wa Mĩrangi-inĩ gũtanyĩtwo kũrehe ũkũria o hamwe na kũhũthia ngarama ya mĩthiĩre kũrĩ aikari, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ atongoria mwena ũyũ. Twathiĩ bara iria iratigarĩte ĩmwe gaitara hene ĩngĩ ya gũthiĩ Makurata, nĩ twaria na gavana na atwĩra thĩinĩ wa budget itũ nĩ tũgekĩra mbeca icio nĩgetha andũ acio tũmathondekere bara icio mone gwa kũrutĩra wĩra. Nĩ tũkũria thirikari nene ĩrekererie kĩgĩna kĩa Nyandarua kĩa milioni 222 nĩgetha tũhote kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra, tũhote gũthondeka barabara, tondũ Nyandarua tugaga nĩyo ĩhũnagia bũrũri wa Kenya. Ũguo rĩrĩa ĩraga kũheo mbeca cia barabara nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ ona ng'aragu ya bũrũri ũyũ witũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Nĩ ngatho mũno Nduta wa Buthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ, ndũgathengie mũtambo. Download ODBets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku.